Kabuni otabia wa thitima ya Kenya Power nerekereire riboti yayo igi motungata mayo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 kuma mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025 nginya mweri wa Dithemba mwaka ũcio. Kuringana na riboti ĩyo, Kenya Power yandikithĩtie baita ya ciringi birioni 14.8 ĩtarengetwo igoti rĩrĩa makambuni marengagwo o mweri, kĩgĩna kĩrĩa kĩongererekete na gĩcunjĩ kĩa 5% ũkĩringithania na baita ya kambuni ĩyo yandikithirie ihinda-inĩ o ta rĩu mwaka wa 2024. Ugashiru yoshagirwo hanene ni kuongerereka gwa kĩgĩna kĩrĩa kambuni ĩno ĩrathũkũmire ihinda-inĩ rĩu kuma ciringi birioni 7.4 na gũkinyeria ciringi birioni 114.9. Oho riboti ĩno yonanĩtie atĩ gĩkĩro kĩa hinya wa thitima ĩrĩa ĩtambagio nĩ kambuni ya Kenya Power nĩ kĩongererekete na gũkinyeria megawatt 3,273. Kambuni ĩno ĩkiuga wongerereku ũyũ urashagirwo hanene ni kuongerereka gwa gĩkĩro kĩa hinya wa thitima ĩrĩa ĩrabataragwo mwaka-inĩ wa 2025 kĩa megawatt 2,439. Our focus is on sales growth and robust revenue collection. We plan to continue investing in the grid for reliability and sustainable growth. Oho kambuni ya Kenya Power nĩ yanĩrĩire thogora wa dividends ciacio iria nĩ thendi 30 harĩ o share. Ũgĩkinyeria ihinda-inĩ rĩrĩ, kambuni ya Kenya Power nĩ hotete gũtambia thitima kũrĩ andũ milioni 10,200 gũkũ ĩgĩtanya gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria thirikari harĩ gũtigĩrĩra mĩciĩ yothe bũrũri-inĩ nĩ yakinyĩrwo nĩ thitima igana kwa igana ũgĩkinyeria mwaka wa 2030. Wadirometa wa Al-Hakim, Inoro TV.